Thutha wa gũkorwo mahetwo thikũ 100 cia kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia ũndũ ũmwe na thũgũrĩ ya njohi njohi matũũra-inĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, mbara ĩno ĩragwetwo gũciara matunda kĩondo rita. Kũringana na Joshua Nkanatha, komishona ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaũntĩ cia Nyĩrĩ, Nyandarũa, Murang'a, Kiambu na Kĩrĩnyaga, andũ makĩria wa 150 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na indo iria manyitĩtwo nacio gũtũmwo rambu-inĩ cia thirikari gũthũrimwo. Once we get the results from the government chemist, from KRA, which will confirm whether they are paying taxes or not, from KEBS and from everyone else, we will come up with a better charge sheet. Instead of taking the person to court with one charge, we will be having close to 5 charges. Aingĩ ao kũringana na komishona ũyũ nĩ arĩa marekuruhania na ũrugi wa kang'ara kana cang'a, rita 25,000 igĩthũkangio kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Much of it has been destroyed along Thika River. We have done joint operations between Kiambu and Murang'a. So River Chania has been problematic for some time. Ũhotani ũyũ ũkĩgiritanio na ateti a gĩtaro gĩkĩ kwaga kũingĩrĩra mbara ĩyo rita rĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũhũthĩrwo gwa tekinoronjĩ cia kĩrĩu ta kamera cia rĩera-inĩ kana drones gũkũrana kũrĩa thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio na hitho. And with the drones, we have been able to identify the areas of interest. Busa, so far 2,000 liters have been destroyed. Second generation brews, we have been able to impound 2,667 liters. Ĩndĩ kaũntĩ ya Murang'a nĩyo ĩramũrĩkwo na kinyi thutha wa kũhithũka nĩkuo kũria na ũhũthĩri wa bangi wĩhĩrĩirie kĩhinda-inĩ gĩkĩ gũkĩhithũkio mĩthogoto makĩria wa 1,600, nayo mĩmera 100 ya ndawa ĩno ĩkĩmunywo. If we realize that there is some of us who are not serious with the crackdown, we will deal with you first, then we proceed with the task ahead. You also become part of our assignment. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.